Nĩ magana ma aikari kuma Kinoo, Kikuyu, kaunti ya Kiambu makĩrũrũngana gũkũmithia njohi thumu. Aikari aya monganĩte kanini na kanene, atumia, athuri oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ makiuga ciaigana nĩ ciaigana, rĩu makĩenda irabu cia njohi guothe Kinoo kũmũrĩkwo werũ. Na kuona ruo rwa mwana mũciari nowe ũngĩrũmenya, atumia magĩkũmithia biacara ĩyo gũkũ makiuga rũciũ rwa ciana ciao nĩ rũtumanu. Irabu ici ciothe irendia mathaa 24 na irabu icio ũrakora cina marũa ma county. Koguo county enforcement nĩ maguo mokĩre marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ irabu gũtingĩkorwo nĩ nyingĩ gũkĩra duka, itingĩkorwo nĩ nyingĩ gũkĩra hardware. Irabu ici nĩ nyingĩ mũno. Tukaiga no njohi nĩ kĩnyuagwo rĩ tio ĩranyuo gũkũ. Na rĩu nĩ tũnogete nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe makuĩte na tukoiga muthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũyũ no nginya ũkinye mũthia. Tuthikĩte ciana mũgwanja, ciana itakĩrĩtie mĩaka 35 nĩ ũndũ wa njohi. Ciana ici irathiĩ ũkaigua mũndũ ona heo mwaragũire haha mba ĩno ĩ haha thutha witũ, aroima mba aragwa na arakua. Angĩ marathiĩ magakoma makaga gũkĩra. Mwana ũcio agĩthiĩ kũrorwo rĩ agakora atahikire nginya thakame. Nĩ kũmaanisha njohi ĩyo ĩkũnyuĩte rĩ ndiuma njohi njega. He ũndũ ĩrathiĩ geka mwĩrĩ ĩgacina the internal organs, mũndũ ũcio nginya akaga gũkĩra agakua. Thaa ici tũthikĩte ciana mũgwanja, kwĩna ciana ingĩ igĩrĩ twetereire gũthika. O mwaka tũtiagaga gũthika ciana gũkũ Kinoo, ciana itanyihĩire 15. Kũringana na aikari aya, honge cia thirikari nene na thirikari ĩrĩa ya kaunti ya Kiambu nĩ ciagĩrĩirwo kwarahũka nĩguo gũthara rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrenda njohi ĩyo ĩthire. Mostly kĩrabu gĩkĩ kĩhingwo na kĩhingwo biũ na njohi ĩyo thire. Mwene kĩrabu gĩkĩ mwene nyũmba ĩno aige wĩra ũngĩ. Tondũ njohi gũkũ andũ makuire, rĩu makuĩte kĩo ta kenda. Tumeweza kupokea petition kutoka wananchi na watu hapa Kinoo. Na wameweza kutueleza fika kuwa kuna vilabu hapa Kinoo ambayo wanashuku kuwa inauza pombe mbaya ambayo inaadhiri vijana wetu hapa Kinoo. Na hizo bar ambazo wameweza ku-highlight, na jana walitupatia ile tunaita written petition ambayo nimesema tumeweza kufikisha kwa ile ofisi ya Liquor Licensing Committee ili waweze kuchukua hatua ambayo inafaa. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa ndini ya Kinoo Mark Muge nĩ akinyĩrĩirie atĩ nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩa mũingĩ na thirikari nĩ ĩroya makinya marĩa magĩrĩire, akĩũria thirikari ya county kũgĩa na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa ĩraheana marũa. Tutasitisha wao kuendelea kufanya kazi. Tunaenda kusimamisha wao kufanya kazi hadi wakati ambapo kamiti itaketi na waweze kushughulikia matakwa yote ambayo imewezwa kuletwa siku ya leo na wananchi. Rĩtana rĩa aikari aya nĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũkinyũkia makinya ma narua nĩguo kũhonokia mĩoyo mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ njohi ĩrĩa marauga nĩ njũragani. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.